hakiri cigathie cigagituma thakame gacera ko ni muthuri no athie akinya hari ari either agaita na ihenya kana akaga guita aikara kana akaga gukiga gikaga kurugama mundu ucio ndari na mandacu makinyaniru haya akwa ni mutumia ni esiria no athie ahutia akaigua kana ndirenda we warikia ni njigua ati mohaga njuiri warikia ari humbira arengi mugaga ndaya kinya hakiga gikaga atia gicokaga na thiini how do you know no majiri no tukugera between 35 and 45 mandacu ma mutumia makoragwo me iguru ndukanahenio ni mundu makoragwo me iguru ni kimwiri wake ukoragwo kimwira atiri madam ndui harakisha na ni ukugia menopause ni anytime angikoro ni wihariirie ukamenya twa one para iri twa ndarire andu makoragwo magicocha andu angi makiga ni thia maita matatu ni thia tutatu ni thia tutano ni thia tutandatu nginya mundu ringi wiria akaba akigika ni ndikandina thina uriku guita rimwe kwa muthuri ni ta kurima eka imwe eka ngima kaena hinya uriku ucio wa gukorwo ati rimwe meri matatu mana matandatu ndangihota